Nĩ mwakire mwerũ wa ceceni cia borithi kaunti-inĩ ya Mombatha, thingo ndaya ma na ngĩti ĩmwe ĩrĩa ĩhũthĩkaga tarĩ ingĩrĩro na riumĩro. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra rĩeranĩra rĩa thirikari rĩa gũtigĩra honge iria irĩmatagwo nĩ thirikari mwena ũcio makĩria mathukuru na ceceni cia borithi nĩ ciagacĩrithĩrio ũgitĩri kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia ihinda kwa ihinda. Waki ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra ũnyitanĩri wa thirikari na kambuni ya thimiti ya Mombasa Cement, na ũrĩa rĩu ũrehete gĩkeno na thayũ wa ngoro kũrĩ arimũ anene, arutwo, ũndũ ũmwe na mũingĩ mwena ũcio nĩ kũmenya rĩu matirĩikaraga na hahũ na marĩtwarithagia mĩhang'o yao ya mũthenya ta mũtugo. Vile hatukuwa na although tulikuwa na ukuta bado, lakini watoto wanatoka, tulikuwa na gate karibu 3, wanatoka wanaingia. Sasa hii gate ni moja, sio rahisi watu waingie watoke. Wanafunzi tunawaweka ndani, wakiingia ni mpaka jioni ndio watoke. Kitu kimenifurahisha sana ni huu ukuta wenye unaona hapa nyuma yangu. Maana sasa hii hawatachungulia, hawataona nje mpaka jioni. Kwa hivyo kwa ufupi serikali imefanya vizuri. Ukuta ujengwe, hata naona upite juu kabisa ndio itakuwa sawa. Lakini kitu cha kusaidia ni kuwe na maaskari ambao watakuwa waaminifu, hawashirikiani na wanafunzi kuachilia na kutoka na kwenda kutembea. Na kitu kingine pia imezuia wanafunzi kuona nje vituko vinavyokuwa nje, ama magari kuingia, kukosa njia, kupiga ukuta, na pia vijana wengine ambao si wazuri si wabaya kuona wanafunzi kama ni wa kike ndani na kuanza kupitia kila wakati hapo kuanza kuwachokoza. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa wandĩkani kambuni-inĩ ya Akram Mohamed augĩte waki wa thingo ici nĩ gũteithia hanene harĩ gũtigĩra mĩgũnda ya mathukuru ndĩnegwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe na njĩra cia gũthongia mĩhaka. So by building the walls, we're protecting the schools and everything for generations. Like I said, our motto is to build for generations. We want to make sure the school will remain for generations. Ningĩ waki wa thingo icio ũkĩte kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya itoi ceceni-inĩ ya borithi ya Central taũni-inĩ ya Mombatha nĩ atumia atatũ arĩa methaĩte na matharaita mwaka-inĩ wa 2016. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.